Nyĩmbo cia gĩkeno na gũkũngũiya nĩcio ciatinda kona ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, muingi ũgĩkenerera maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira. Na ona kũrĩa kũrakirĩte kĩeha kwa iguĩka ngemi, mũhiano mwega arĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Precious Talents, kũrĩa mũrutwo wa mbere aregwatĩire marks 408, ona thengia ya ihinda iritũ rĩrĩa rĩagũmĩire arutwo thukuru-inĩ ũyũ thutha wa mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 8 thikũ nini tu mbere ya kĩgeranio gĩkĩ. First, I'd like to thank God for He has helped me to manage despite of the challenges that happened a few months ago. Nao arutwo oho njera-inĩ ngũrani matinatigwo na thutha. Muohwo wa mbere njera-inĩ ya Kitengela akĩgwatĩra marks 283 na kuo njera-inĩ ya King'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri muohwo wa mbere akĩgwatĩra marks 310. Changamoto ilikuwa ni mingi kwa sababu kuna umaskini na ndio imenifanya sijaendelea nikiwa raia kusoma. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Veronica Elite Kabati kaunti ya Murang'a onao matingĩhithire gĩkeno magĩkũngũĩra maumĩrĩra mega mũrutwo wao wa mbere arĩ na marks 408. Tũrĩ na improvement of last year, twarĩ na mini score ya 324 na mwaka ũyũ twĩ na 332. Ithuĩ ta aciari nĩ tũkũhota kwĩharĩria mbere ya tũspendete mbeca na Christmas, nĩ tũkũhota kũharĩria ciana citũ wega, koguo nĩ tũracokia ngatho. Na kuo thukuru-inĩ wa Precious Blood Academy mwena wa Juja, mũrutwo wa mbere aregwatĩra marks 428. I would like to be a pilot, so I will do a course that does the pilot work. That the children knew that they are supposed to work, not working for the teachers, not for their parents, but for their better future. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru cia andũ kĩũmbe no cio irarirũkia bendera, mũrutwo wa mbere akiuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Multiple Academy Kagio na marks 431. Who has done very well. We have 6 pupils with over 400 marks and or 40 pupils with 350 marks and above. Thukuru wa Debat na Alba onacio itinatigĩrĩrwo kwandĩkithia maumĩrĩra mega mwaka ũyũ. I want to be an architect when I grow up because of my ability to do well in mathematics and my talent in art. We thank the government so much because the results have come out very quickly. I think the fastest ever. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduru.